turakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Ambrose. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 40 kamwari kemwe nginya 11. Ngai witũ aroiga atĩrĩ: ũmĩrĩria andũ akwa, momĩrĩrie ti itherũ. Ũmĩrĩria andũ a Jerusalemu, ũmere atĩ nĩ mathĩnĩte o kũigana, na atĩ rĩu nĩ moheirwo mehia mao. Nĩndĩmaherithĩtie o kũigana nĩ ũndũ wa mehia mao. Atĩrĩrĩ, kũrĩ na mũgambo wa mũndũ ũranĩrĩra ũkoiga, thondekai barabara ya Mwathani kũu werũ-inĩ. Theriai njĩra ya Ngai witũ, kũu gũtakũraga kĩndũ. Thikai mũkuru o wothe, na mwaraganie kĩrĩma o gĩothe. Ithũngũri ciothe igatuĩka kũndũ kwaraganu, na kũrĩa gũtarĩ kwaraganu kwaraganio. Hĩndĩ ĩyo riri wa Mwathani nĩ ũkonanio, na andũ othe nĩ makawona. Mwathani nĩwe mwene wĩranĩire ũguo. Kũrĩ na mũgambo wa mũndũ ũrakayũrũrũka ũkoiga, anĩrĩra ndũmĩrĩri, na niĩ ngoria atĩrĩ, nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ngwanĩrĩra? Anĩrĩra atĩ andũ othe matariĩ o ta nyeki, na riri wao wothe no ta mahũa ma mũgũnda. Nyeki yũmaga namo mahũa magaitĩka, rĩrĩa Mwathani atũma rũhuho rũmombũre. Nĩma andũ mahana o ta nyeki. Ĩni, nyeki yũmaga namo mahũa magaitĩka. No rĩrĩ, mũgambo wa Ngai witũ ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Wee ũheanaga ũhoro mwega Zayuni, thiĩ kĩrĩma igũrũ kĩrĩa kĩraya. Wee ũrehagĩra Jerusalemu ũhoro mwega, anĩrĩra na kayũ kanene. Aria ũtagwĩtigĩra wĩra matũũra ma Juda, atĩ Ngai wao nĩ aroka. Mwathani Ngai nĩ aroka, gwathana arĩ na ũhoti. Aroka hamwe na andũ arĩa ahonoketie. Arĩramataga rũũru rwake ta mũrĩithi, arĩcokanagĩrĩria tũgondu, agatũkuua na moko make. Arĩtongoragia ng'ondu iria irĩ na tũgondu, acimenyereire wega. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 96, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani Ngai nĩ aroka, gwathana arĩ na ũhoti. Mwathani Ngai nĩ aroka, gwathana arĩ na ũhoti. Inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ, inĩrai Mwathani andũ othe a thĩ. Inĩrai Mwathani na mũmũgoce, menyithanagiai o mũthenya ũrĩa atũhonoketie. Icokia: Mwathani Ngai nĩ aroka, gwathana arĩ na ũhoti. Ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake, ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Ĩrai ndũrĩrĩ ciothe atĩrĩ, Mwathani nĩwe mũthamaki, thĩ ĩrũmĩte ũndũ ĩtangĩenyenyeka. Icokia: Mwathani Ngai nĩ aroka, gwathana arĩ na ũhoti. Igũrũ ta nĩrĩkene, thĩ nayo ta nĩcanjamũke. Iria ta nĩrĩrurume, ona ciũmbe ciothe iria irĩ kuo. Ithaka ta nĩcanjamũke, ona indo ciothe iria irĩ thĩinĩ wacio. Mĩtĩ yothe ya mũtitũ nĩ kiuge ngemi. Icokia: Mwathani Ngai nĩ aroka, gwathana arĩ na ũhoti. Mwathani nĩ aroka, aroka gwathana thĩ. Arĩathaga andũ othe a thĩ na kĩhooto na ũhoro wa ma. Icokia: Mwathani Ngai nĩ aroka, gwathana arĩ na ũhoti. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Matukũ ma Mwathani nĩ makuhĩrĩirie, nĩ aroka gũtũhonokia. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 18:12 nginya 14.
Yesu akĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, mũgwĩciria mũndũ ũrĩ na ng'ondu 100 angĩka atĩa ĩmwe yacio ĩngĩũra? Githĩ ndangĩtiga ng'ondu icio ingĩ 99 irĩma-inĩ, athiĩ agacarie ĩrĩa yũrĩte? Ngũmwĩra na ma atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ona ng'ondu ĩyo yũrĩte, nĩakenaga mũno makĩria nĩ ũndũ wayo, kũrĩ ũrĩa akenagio nĩ ng'ondu icio ingĩ 99 itarorĩte. Ũguo noguo Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ, onake atangĩenda ona kamwe ga tũtũ tũnini kore. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Nĩ wendi wa Ngai kũhonokia andũ othe, na rĩrĩa tũrĩ amaku kana tũtukanĩirwo na tũgatebeba, nĩatũmagĩrĩria na agatigĩrĩra nĩatũcokia na mũciĩ, na agatũhĩmbĩria na wendo mũingĩ. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, thondeka njĩra ya Mwathani ngoro-inĩ yaku, na nĩegũkũguũrĩria ũkumio na ũhonokio wake. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa.